Kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia kwiruta muoyo gatagati-ini ga ciana iria irĩ mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma secondary kaunti-inĩ ya Nyeri, mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ yumĩrĩtie gũtara arĩ na ariũ a nyinao arĩa marĩ ikĩro-inĩ ici nĩguo kũmakũra ũgwati-inĩ ũyũ ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Ũnyitanĩri-inĩ na seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome wa Matinga rungu rwa Matinga Foundation, mũtaratara ũyũ ũratanywo gũkinyĩra ciana 100,000 cia kaunti ĩno itĩna-inĩ rĩa mbere. No to ũrĩa cukuru gũkoragwo na group ta scouting, inter-environmental clubs, ĩno nĩ club ĩngĩtwa introduce that is na ĩkũhota ku-address maũndũ marĩa maingĩ ciana ciragerera nja wa kĩrathi na to kĩrathi wika, na ũyũ nĩ kũgeria ku-improve their well-being in the social life and also in class life. Kũringana na ndari kuma kũrĩ thirikari, ciana 10 nĩcio ciĩrutĩte muoyo kaunti-inĩ ĩno thĩinĩ wa mĩeri 6 mĩhĩtũku. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ kĩa mũrutwo ũmwe wa thukuru wa secondary mwena wa Kabaru Kieni ya irathĩro ciumia 2 hĩtũku. Na nĩ inyihanyihĩte kwĩ hĩndĩ andũ aingĩ mũno marerutĩte muoyo gũkũ Nyeri. Andũ othe kinya andũ agima kinya ĩkagĩa na alarm na tukiambĩrĩria ku address issue yo. No tondũ wa gũtuĩka atĩ topic ĩno nĩ ta tabu, andũ matiendaga kwaria, mũndũ akiraga na thĩna ũcio agakirora mũciĩ, ithuĩ nĩ kwĩrutĩra nĩgetha hagĩe na mweke wa kwaranĩria na ciana ici, ona mũno makĩria ona kũrora self esteem ya ciana. Hamwe na motaro maya, ciana mathukuru-inĩ maya nĩ ireheagwo mabuku ma ng'ano, ikanyita itemi ũhandi-inĩ na ũtumberia wa mĩtĩ ya matunda, na oho ikaheo ũcũrũ wa kũmatirithia ng'aragu rĩrĩa marĩ kĩrathi. Nĩ tũrageria mũno kũhimiza pia aciari mangĩhota gũtũnyita guoko na manyite ciana guoko thabarĩ-inĩ ĩno ya kũgeria ku-interact na ciana ciao, nĩgetha tũkahota ku identify most of these maũndũ maya mara affect ciana nginya igakinya handũ magahota even to nginya ũgakora mwana nĩ arakua kĩrĩa from suicide. Turenda gũthondeka handũ andũ mangĩikaraga round table, andũ ciana, that is the alpha generation and the Gen Zs na ithuĩ the X na the millennials, tugaikara thĩ tukarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩkorwo arĩ challenges iria ira face ciana. Na ciana ici nĩ irenda mũno gũthikĩrĩrio kuma generation alpha gũthiĩ Gen Z, nĩ ciana irenda mũno gũthikĩrĩrio arauga atĩa. Ũngĩhĩtia ũguo mo dismiss on stress outright, mwana no ũkorwo nĩ ahũrirwo cukuru, mwana no ũkorwo nĩ aratuĩka bullied cukuru, ugakora mwana ũcio na stress nyingĩ mũno. So rĩu stress ĩrathiĩ ĩkĩaccumulate, acoka akora mũciari nake ndarenda kũmũthikĩrĩria, mwana ũcio ndarĩ na any other choice no kwĩruta muoyo ehereho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi.